Barabara ya Kijabe Street gũkũ Nairobi yũĩkaine mũno makĩria harĩ biacara ya indo cia waki, mũkawa ta wa Norfolk, wendia na ucabithia wa mabuku, ceceni cia ũtangathi ta Kameme TV na ingĩ nyingĩ. Mĩhang'o kuma mũthenya wa Jumatatu nginyagia Gatano ikoragwo ĩrĩ igũrũ ona ngari kũiyũra barabara-inĩ ĩno. No gwakinya nĩ mũthenya wa Juma na Kiumia, ũthii ũyũ ũgacenjia na Kijabe Street igakorwo arĩ ya maũndũ mangĩ ma mwanya. Aini makagwa kĩwanja kũrekodi nyĩmbo ciao, mĩthako ya ngerekano o ũndũ ũmwe na ũhũri wa mbica. No hihi nĩkĩ gĩkoragwo gĩkĩgucĩrĩria andũ gũkorwo magĩtĩka mwena ũyũ kũinĩra nyĩmbo ciao, mĩthako ya ngerekano ona kana mbica itiganĩte? Rwĩmbo ũtekũgio mũno nĩ ngari, ũtekũgio mũno nĩ movement ya andũ, na nĩkĩo ndokire ngĩ-choose Kijabe Street. Na despite gũkorwo atĩ Kijabe Street ndĩrĩ na movement yo nene, thengia ya ũguo ũgemu na gũkorwo gũtikoragwo na inegene rĩingĩ ũkĩringithanio na matũra marĩa mangĩ gũkũ mũciĩ wa Nairobi, gĩgakorwo kĩrĩ kĩmwe gĩa itũmi ici. In terms of beauty, in fact ũngĩrora street ĩno ya Kijabe Street mũndũ no ta wĩ London. Ĩna nyũmba ciakĩtwo ta Norfolk, Longonot, DSM, ũkarora kona cina uniqueness ĩho. It's not that modern kĩrĩu mũno, koguo beauty ya originality ya gatene. Rwĩmbo rwa ica ikuhĩ rũrĩ Hallelujah rwa mũini wĩ gatũ Martin wa Janet ũrĩa onake ũinĩire haha. To nyĩmbo na to mĩthako ya ngerekano yanathakirwo haha, kuona ona wahũri ya mbica ona kana mũndũ wothe ũrenda kũhũrwo mbica okaga haha. Amwe ya ahũri ya mbica mũno makĩria mbeũ njĩthĩ makĩoneka kũruta mawoni o ta maya. Area ĩno ndĩkoragwo na mathĩna maingĩ ta ma traffic, nyingĩ no mea tauni thĩinĩ nĩ gũkoragwo na restrictions nyingĩ. Imefanya shoot zimekuwa mtu anaweza shoot bila wasiwasi yoyote. Ugemu wa Michuki Park na guokoneka gukorwo ri umwe wa itumishi. Hakuna makelele, plus like atusumbuliwe na makarao katao. No thengia yoguo, thirikari mũno makĩria rũhonge rwa KFCB nĩ rũkoretwo mũhari-inĩ wa mbere kũhũrana na ciĩko cia ũhũri wa mbica cia ũrathoni. Mwaka mũhĩtũku ciana cia thukuru ikĩnyitwo o haha Michuki Park ikĩhũra mbica cia ũrathoni. Stephen Kafuĩ nĩ ũmwe wa arũgamĩrĩri a kĩharo gĩkĩ na arĩ na ũũ wa kuga. Koragwo tũrĩ aware nĩgetha matigoke kũhũra mbica njũru, onokorwo nĩ metĩkĩrĩtio kũhũra mbica weekend. Nĩtũkoragwo tũrĩ maitho nĩgetha matigoke kũhũra mbica njũru ikĩrehe thĩna. No na thengia ya maũndũ maya mothe, motungata ta ma bengi gũtikoragwo, ona kana mũkawa mũrĩmi mũnini angĩrĩhĩra na nyũmba nyingĩ nĩ cia hĩndĩ ya nyakerũ. Nyirona mathi wa njĩri witũ harĩa tũrugagĩra, tuthiaga kũrĩa ha mathi na nyirona nĩ ha, na tũtigĩte Norfolk na Norfolk na tũtigĩte Boulevard ĩno, tũtingĩrĩa Boulevard, tũtingĩa Ford. Nĩ gĩcigo kĩa mwanya kĩrĩa gĩkoragwo na ũthaka wa mwanya ũrĩa gũkinyanĩra rĩu gĩkoragwo gĩkĩgucĩrĩria aini o ũndũ ũmwe na andũ arĩa marenda kũhũrwo mbica gũkorwo magĩũka mwena ũyũ. Aingĩ makiuga makoragwo makĩgucĩrĩrio nĩ mahũa mathaka o ũndũ ũmwe na gũkorwo gĩcigo gĩkĩ gĩtikoragwo na inegene rĩnene ũkĩringithanio na icigo ingĩ itiganĩte gũkũ mũciĩ wa Nairobi. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Maina wa Mwangi.